wa Lady of Assumption tauni-inĩ ya Embu kuria manyitanĩire na etikia angĩ thĩinĩ wa igongona rĩa gũcokia ngatho. Nyĩmbo cia gĩkeno cia humbariri igongona-inĩ rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya matega ona mũthia wa igongona. Muthikabu munene wa kanitha wa Katoliki mwena wa Embu Peter Kimani niwe ũtongoririe igongona rĩrĩ kuria oririe maabitha aya kũrũmia ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo akiuga ĩno noyo njĩra ya kũgucĩrĩria mũingĩ kũgĩa na mwĩhoko na honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. In one way or another we lose that trust. And that is why when you hear sometimes people taking law into their own hands, people taking law in their own hands because they don't trust the security officers. And that is why we need to look and ask ourselves, how do I continue to build this trust? This trust that needs work, because once it collapses, it's like a building. You either do a new one and more expensive one, and it will be very difficult for people to build that trust again. Mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mateta makoniĩ ũregenyũku wa mĩtugo ya maabitha honge-inĩ itiganĩte, amwe magĩkũĩrwo ungumania na kũnyitanĩra thĩinĩ wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Do not indulge in ways and in lives and in practices that are going to endanger your life, especially things that bring us into alcoholism, into drugs and substance abuse, into indiscipline, into desertions, into misuse and abuse of our loans and our monies that we have, such that we become pecuniarily embarrassed. Akiaria ciĩgiĩ njũragano honge-inĩ cia maabitha a ũgitĩri, Miriam Kamau, afitha kuma rũhonge rwa mĩtitũ mwena wa Embu, nĩoretie maabitha aya kwĩhũga mbara cia kĩmĩciĩ na gwĩthara tene angĩkorwo mũndũ arĩ ũgwati-inĩ. Come, and of course we don't pray they come, then you run and don't listen to somebody else. And the problem we are making is these phones. Hii phone unataka kutraki mtu na ni binadamu, mlikutana naye akona miaka ni mzima, ni mtu mzima. Why should you follow your spouse? If she is yours, she is yours. If she is not, let her go. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka Joanna Tanui nake akĩũria maabitha aya kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩigĩra mũthithũ rĩrĩa marĩ wĩra nĩguo gwĩthema mathĩna marĩa mokaga rĩrĩa mũndũ ahurũka wĩra. So now when we have that opportunity to get a gas, so ask yourself, leo ukiambiwa miaka yako imeisha, rudi nyumbani, how do you want to be? Utakuwa namna gani? Angĩ arĩa megũkinyĩti igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa ũkũmithĩtie ciĩko cia ateti kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ kwĩguna o ene na kũgayũkania mũingĩ. The officers here will attest to the fact that those challenges of lack of peace in the society becomes a very serious problem like we experienced last year. And a part of this year, part of last year and this year. So my Lord Bishop will pray for our politicians to guide our people the right way so that we do not have a situation of chaos. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩmwe gĩa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka hĩndĩ ya mbura, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire ikundi cia mũingĩ iria irũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie gũka hamwe igĩkuruhania mbeũ njĩthĩ na kũmathomithia bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ na mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia acerete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamba na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamba nĩkuo tũrakora ikundi itiganĩte cia mũingĩ wa Rari Kiambu iria irũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie irehete mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ nĩ arutwo a mathukuru. Muoroto mũnene arĩ gũthomithia arutwo bata wa ũhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tukoretwo tukirora mĩtitũ ĩrĩa tũrigicĩirie na makĩria mũtitũ ũrĩa twĩ hakuhĩ naguo wĩtagwo Kĩrĩita
na Kenvo yambĩrĩirio nĩ andũ ethĩ nĩ tũrĩte muoroto wayo ũrĩ gũkorwo hamwe na andũ ethĩ nĩ tondũ nĩo matuĩkaga gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa maũndũ wa marĩa matũrigicĩirie waki wa bũrũri. Kũringana na harĩrĩria maugĩte nĩ makũranĩte bata wa mbeũ njĩthĩ gũkuruhanio maũndũ-inĩ ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kumana na ũingĩ wao. Nelson Muiru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Kijabe Environmental Organization kana Kenvo. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na kũharĩria maũndũ maingĩ ma kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ na makĩria mathukuru-inĩ mothe rarĩ. Tũrakena mũno nĩ tondũ nĩ tũrona andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na nĩ tũrona kunyotera kunene muno kuri andu arari na aria maturigicĩirie kwa uhoro uyu na koguo ta Kenvo ni turamwirira ati Ngai atuteithia ni tuguthie na mbere na maundu maya o mwaka ni turikaga uu na nigetha tukamurehera mweke toyu wa ciana cianyu ayuthi aitu. Igongona riu ningĩ nĩrĩrehete hamwe ona minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria ũrĩa ũtarĩirie ũguni mũnene wa mũtitũ wa Kĩrĩita kuona nĩkuo kũrĩ na ihumo nyingĩ cia maĩ marĩa manyuagwo guothe Kiambu na kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ mũthĩ wa ĩrĩa ĩtagwo International Environmental Day kana mũthĩ wa gũcerekera marĩa matũrigicĩirie na nĩ mathondekaga ũhoro wa gũteng'era hakuhĩ na mũtitũ ũcio makĩraga andũ ũhoro wa kũgitĩra mũtitũ ũcio. Coka tugakorwo na ũhoro wa gũthomithia ciana kuma nursery school rĩu nginya haha hena university school students arĩa mokite gũkũ gũteng'era na macoke mahande mĩtĩ. Tucoke twĩre andũ aitũ ũhoro wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Kĩrĩita kana wa Aberdare ni very important tondũ andũ gacunjĩ kana ka 10 andũ 8 harĩ 10 manyuaga maĩ kuma haha a Nairobi na Kiambu. Onao anyiti itemi aingĩ kuma kambuni cia andũ kĩũmbe matitigĩtwo na thutha arĩa marĩtie na ithuĩ magitarĩria wĩrutĩri wao harĩ gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wagacĩra ona makĩria. Tũnyitanĩire nao nĩ ũndũ wa mbere ũhandi wa mĩtĩ na wa kerĩ nĩ gũthomithia mũingĩ witũ bata wa ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ twĩrĩrĩra twahanda mĩtĩ nĩ tũgĩaga na ũhoro wa rĩera rĩega tukamenyerera marĩa matũrigicĩirie gũkagĩa mbura njega gũkagĩa na rĩera rĩega ũrĩmi witũ ũkagĩra. Tũracokia ngatho mũno kũrĩ andũ aya arĩa matũnyitĩrĩire na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ maya twĩ hamwe ayuthi aitũ arĩa othe meyumĩririe kwa njĩra nene mũno moke tũnyitanĩre na nĩgetha tũhote gũteithania nao tukĩruta mawĩra maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Riboti yo rĩngĩ mwĩrorerie gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini tu njokererie tuthiĩ na mbere na ikereka rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irungu Kang'ata nĩ marakũrehe